Thikũ nini thutha wa munini wa county commissioner kaunti-inĩ ya Murang'a Gitonga Murugi gwĩkĩrĩra mũkana andũ arĩa marendia njohi ngananie, akĩaria hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri. Mambo ya pombe haramu na madawa ya kulevya yamekita mizizi kwenye hii sub-county, na tunafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba hii shida tumeweza kuitatua. Maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte mũngũrũrio wa gwethana na andũ arĩa maragarara watho, ũndũ ũmwe na gũthondeka njohi itarĩ hĩtũkie thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao, na kũrĩa mahithũkĩtie mũciĩ ũmwe mwena wa Bahati itũũra-inĩ rĩa Wepa, na kũrĩa makorire irĩti 11 cia njohi cia mũigana wa ciringi 100,000. From what we have, we can approximate about 100,000 Kenya shilling. And because this, it seems it has not started today, we shall find more and more. Njohi ĩrĩa yuma na maandĩko ma kambuni ya Taifa Ice na kambuni ya Diamond, oho macoka mahithũkia beseni ithatũ iria ciuma na njohi ngananie. We saw that there's someone who is making or who is brewing alcohol that is counterfeit, and he's using other brands to make this business of his to move on. Kũringana na munini wa constable wa Kimorori Julius Kalisa, augĩte marakunyĩirwo ndeto ĩno nĩ mũingĩ magĩkuo nyũmba ĩno nĩyo ĩratabanagĩrio biacara ĩno, ũndũ ũrĩa maracokire gũkora macini ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia gũthondeka njohi. Wempa location, whereby we have received a tip-off from the general public that there was something which was going on in one of the residence of someone whose name we are yet to identify. And on getting that report, we rushed there, myself and my team, that is the assistant chief and chief, to come and witness what was going on. Nĩorĩtie arũgamĩrĩri a manyũmba kaingĩ na kaingĩ gwĩtĩkagĩra gũthũrima na gũkinyĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na nĩguo biacara ta ici kwaga gũtabanĩrio nyũmba-inĩ cia gũikara na kũhikia ciĩko ta ici. First, we want to say this and to everyone that when you are renting your house, ensure that what those people, the activities, what they are going to do in those houses, because this is a residential house. Oho augĩte wathani wa matũra ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magũkorwo marĩ cemba mũno makĩria, na iria irakorwo ikĩagagia mũingĩ na ikari ikorwo igĩkinya mũthia na makĩria ũrĩa tũkuhĩrĩirie mambura ma Kirithimathi. Every day, lives of residents of Kimorori is threatened by these unscrupulous business people who want to reap, especially in this season, Christmas Eve. But we are telling them that they will never find a place. Rĩu maabitha a borithi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethana na arĩa maratabanagia biacara ici ũndũ ũmwe na mũkombori nyũmba. Here, there was one guy who escaped, but we will identify him because it's somebody who is not coming from far, and we shall use all means and ways to ensure that this person is brought to book. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wega TV kuma kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Jackson Mwaniki.